thirikari ĩrĩa mũrĩ ĩretwo broad based na Gĩkũyũ andũ magagĩtaũra na nĩ Gĩkũyũ nĩ gĩtaũri mũno narua angĩ makauga nĩ thirikari ya mĩaramano angĩ makauga nĩ thirikari ya njikarĩro nene broad based rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ arendire andũ umĩrai tũkorane kũrĩa Kamũkũnji aragirwo tu no gũkorwo akĩra mũtongoria wa bũrũri na ndũkamekĩrĩre mĩgĩko kuma thaa ici nginya thaa ici tũthiĩ tũririkane tũcoke mĩgĩko ĩkĩrwo kumanagia na hau tondũ akĩrĩ thirikari-inĩ nĩ ũngĩhota kwĩra ĩyo mĩgĩko ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩ mũthenya wa ruma ũtarĩ mũtuku maandamano ona korwo iga rũcinĩ no wekũiyũria tiga rĩu ira korwo iga rũcinĩ gũthio nĩguo atũrĩte andũ ngũria igua atĩrĩrĩ ndĩmwĩreke gacabĩ athi Kĩambu kwa randi athi Thĩka kwa randi na kũu kwa Laikipia athi kũrĩa kwa randi gũkora atumia akũrũ athuri akũrũ mena mĩthirima makĩingĩra gwa Taitũ tũũ me muoyo nĩo moĩ mau nĩwe ũragaya mũgũnda wa ciana ciake baba aroigire ira atĩ maandamano ma Sabasaba marĩ mao na ndariganĩirwo na arera andũ matigathiĩ street-inĩ arama advice that's father advice tigai gũthi gũthũkia ũkai haha twĩra na ciugo igĩrĩ ithatũ ti ũhoro wa gũtuĩke atĩ we umire kwanyu ũgatue supermarket we umire kwanyu ũgacine and actually nĩ mũgũ support maandamano macio marekĩtwo hĩndĩ wengĩ tũtirĩ tuona ta macio atĩ andũ nĩ maroimĩra andũ magakua twendi nĩ andũ aingĩ mũno marucĩtwo bũrũri-inĩ Gen Z mena kosi yao na no ĩgakinya na nĩ kũiguĩka angĩkorwo Amerika ĩna wĩyathi mĩaka 200 mekĩndũ nĩguo mabũrũri maingĩ ma Europe rĩ githĩ gũtikoragwo maandamano twĩ haraihu mũno maandamano njĩra yamo no ĩmwe maandamano ma thayũ gũkũ kĩrĩa gatiba tũtekire rĩ tũtioigire maandamano marĩcamanagio hana niĩ no nyende ũguo thirikari ĩkĩre gazeti kana gatiba gekĩrwo kerwo andũ marĩcamanagia Kamũkũnji marĩcamanagia Uhuru Park hĩndĩ ĩyo andũ nĩ maimwo kamweke mĩkora nĩ yaimwo kamweke ga gũthi kũhũra andũ na tarĩu nĩ ũrona ira ũrĩa kũrathire kũrĩa kwa Human Rights mũthenya wa ira marakorirwo rĩ thaa thita mũthenya goons ona rĩu thirikari ĩno ngĩrwo nĩ ĩremetwo nĩ thigari ĩthiĩ parliament ĩhĩtũkie goons makoragwo gatiba-inĩ nĩo marĩhũraga andũ tondũ angĩkorwo goons nĩcio iraruta wĩra ũrĩa mũingĩ gũkũ mauge twĩna gĩkosi kĩngĩ gĩtagwo goons unit ĩni na andũ mathi training tondũ rĩu rĩ nĩ tao mandĩkĩtwo nĩ atongoria a siasa twarie ma mũndũ wa siasa angĩona nĩ aratũrio mũno no athire gwetha goons icio noguo thirikari ĩrathana rĩ nĩ kũronania tetarĩ na mayũ tetarĩ yani ti nginyanĩru handũ hau anjũria baba gũka thirikari-inĩ rĩ na ikua nĩ eka wega mũno oiga atĩrĩrĩ baba eherere tũmahinda make nĩ mathi na nĩ etĩkagĩra ona nĩ arega gũcokera akoiga kureni tear gas ikuje mingi mugure tear gas si tulikura yetu tondũ agĩthiĩ thirikari-inĩ athia nĩ ũndũ ũmwe athia nĩ thayũ wa bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũrehete mbara gũgatuĩka nĩ cabinet nĩ yathira parliament nĩ yahũrwo gũtirĩ IBC kau karĩ kwanungaga Haiti kwage wa mwathanĩre baba ndathire kwĩrutwo nĩ maũndũ make na nĩ ngwĩra ikua athi akĩraga andũ ũguo baba athire kwĩrutwo nĩ kwenda bũrũri tondũ ingĩkũria githĩ ndakĩrũgama president andũ moigaga atĩrĩrĩ korwo nĩ arekereirie Gen Z rĩ nĩ angĩathanire
ndoria ikuga atiriri Gen Z niho baba angiona ni hangiona ire wathani raithi ni kwi Gen Z kana gwi thirikari ya KK na tuhana tatu aiguithania baba agwa ikiro cia democracy waragania ni tuongagirira gikiro tau ni uronire kwina kindu tanandiko ni urikana IPPG ciukite cigithiaga uguo ti ati ni gutuika ratuika mwanake na ikuacoka ya andu tu manjira atiriri baba ndagikurire muno ndamuria meka nguruci nene rengarengirwo iwe ikua yaku yanyia ya baba yongerereka tondu ungithie bururi wothe kana uthie thi yothe andu ni mara prefer atongoria aria monete maundu tondu manengere atongoria ya nyinyiri ni marathukia. For example, parliament ino ina average ya 38 years to 42-43 MPs. Iyo niyo miaka na ni urakiona niyo twathurire gutire mundu urenda kumona na maitho twaria wira wima na Gen Z he andu ria manyita mbaru Gen Z maroiga athanai wega ni tugathura mundu uria wagire matiroiga matirenda andu aya kuru aca matiroiga uguo tondu ona tungiona ma president ma Kenya ri meri mathaneire na hau 79-80 wathi America Trump ni athurirwo nonire Mandela agithurwo na miaka 90 tondu guthurwo tuike president tu urathi gwathana ni ikiro ciekuo cia gwathana ndiroiga ati ni ndigukita hagwikira baba campaign athane no nyende kwira mwiroreri ndimwire baba ndathire mwena wa thirikari nigetha egune na angikorwo ni eguna iri Moi ni amugunire Kibaki ni amugunire Uhuru ni amugunire ona Ruto ni akumuguna ni waragania ona riu umuthi uyu statement ya ira ya kuga andu mathie kamukunji ni thayuro ararehage tondu gatiba gaitu ni gagitigiritie mirurungano na njira iria njega akoiga tigai guthie street-ini tigai guthukia indo ciene uguo tiguo turaruira maundu mangi na tariu oguo urona tariu nandiko oguo roiga githurano kiria kiroka riria mawatho macio mahitukio ni parliament jenga githurano gitu gia Kiambu igathirira Kiambu giothe kinya kura cia president ona urugamite kabete kura ikirikio ikio thaa 8 tukamenya jenga na muheshimiwa ndo amuheria Michael Jenga riu ni twakuheritwo ringi no waragani uri uroka Gen Z umena kawira kao thiku ici undu ugikika uguo uraukora thimu-ini undu ugikika kanu wa thirikari kani uri ungi kwajia mweri mweri henya mwirokire ya thirikari eto IGP eretwo procurement ya kuga ati twaikia tenda we wikie ikuaikie na ninjikieri turithia hapo twe ithuothe tukona ikua thogora wake wa Jenga wake na wakwa ko urithuragirwo hau ogoro maratathi maku ni wega thogora waku ni mwega turionagira hau na tukona progress ya Jenga na budget iria iho iria rikagwo ni thirikari he waragani uroka tene ni ungiamenyire ni uraka munanda kwa nyugicagi na wakagwo gathira uthe kumenya nu ukona he kindu kingi thirikari eka ni waragania ni uguthiukite ti mahinda maitu ni guthira marathira no andu amena ha thutha witu mena maundu meru na maundu mega ona kura ici no turikiria thimu-ini urio nyumba no thire na itaruo gutari mundu uguthie tondu bururi ungirehe thina ukaigua tugiikia kura na catapult ne ya githurano giukaga gugakorwo na marefe maya marafe meri waikia kura ici andu maikagia igire riu mukerwo mutarecia mugagitara na waya mamurugamirie magatara cia no mwaka cikia atia itwarane ngiri no hatikoneke ati hena ngiri na 20 tu ni muigithurano gia Kenya kaingi mundu uri ohotagwo no wanagirirwo kaingi tondu twaikia kura atari ni angi
koguo jensi nä ndä ramacapoti na njä ra ä rä a yothe yagä rä ire. Raila nä aramacapoti å rä a agä rä two nake no mamwendete matimå thuire ya jensi tikuga atä bå rå ri tå nengere andå anyinyi aca ona mwanake waku wa gå kararia gwaku ndarauga were gä tä gä a ithe atä nä wagå ka na nyama hwainä atä nawe ikarä re harä a aroiga atä rä rä må thenya wakä gå ra nyama ndå gaikarane nayo kä rabu må no ukaga tene tugeka atia tugakiria no ti ukene o thaa mugwanja no moragia atiriri ni mwene guku no ne ndio ne thaa inya cia tuko mokire ati umathe andu nimekume nimekwendwo mamenye ati andu anyinyi marathi makiongagirika tau njoke thutha hanini ni ndari munyite ni undu wa Mwakenya hindi ya Mwakenya wari okire-inä kä u niä nä njikarä te rå mande må no tondå må turi wa matha no anjagia må nyinyi na å guo nä njå nä å ndå nyendete tau no ndä raigua wega tarä no nyende kuona kamå kå nji kå iyå rä te ä gå kaiyå rwo acio nä andå marakena o å rä a må ndå endete må bira ona ka må ndå wa gä thomo å rä endete kä rä a githomo gukiinu ni nyendete undu ucio muno ni ndaikarie rumande ni twaherithirio muno na no undu wa maundu maya urona tugoka tugithondeka bururi riu Raila mathiete kuga section 2A yeherio na ujenzi makoiga atiriri budget ino tutirenda tariu Singapore ni marenda gucenjia capital city yao no for the last 18 years maigite centers we jenga wahitukira hau karura maundu maria meru marendu ugathi ukongere for the last 18 years ucenjie we mwenyewe iyo niyo public participation no guku public participation ni watho wa hiti andu metanaga na hau tau thirikari ni rendia parastatal no aigua gutire public participation jensi ikoiga handu ha tutirathie wega tene tariu tungia menyire kanitha ku State House ku kwina bishop mweru no riu igikorogwo gukamenyekane kureka atia iyo niyo information ucio niguo kiheo kiria kinene kina andu aya nyinyi aitu na no magatuteithia hindi twakinya guthurana ka twakinya gwikondu ukaigua undu ucio no ahingio na ihenya tuithui tutire na megutha riu maundu maitu ni mathiru ndona na baba ni arekururia ndangehota kumira uri magira tene no iga na njira njega tuthika mukunji turirikane twarikia tuinuke mecii Bwana Hukocio wanjirie 1990 mweri wa mugwanja miaka 35 thutha wa uhoro ucio wothe bururi witu no urathie na mbere na gukorwo ati no turarurungana na kiuria doretie Friday ni ati tuonire andu makiarahuka hindi ya mau ona mari o Gen Z hindi yo to mari mbeũ njĩthĩ ya hindi yo makiona tutingithie na mbere na gukorwo ati o niguo turi twaragwo na makiarahuka kumanagia na hau andu makioyo magitwarwo kambi na icagi kundu mahingĩirwo na thigĩngĩ kumanagia na hau nyingi no turona the 1960s riria mundu gwitwo Jomo Kenyatta nyingi nake ni arithie arahukirwo na kuria haria hatagwo Russia thibitari wa Githumo kumanagia na hau nake Moi no arioka nake acoke akorane na ururu uyu wa andu aria makiarahukire kahinda-ini kau a Orengo a Raila Odinga na aria angi kumanagia na hau nyingi no tukite riu nyingi ni twaingira thiini mundu gwitwo Uhuru mundu gwitwo Kibaki matinagia na mirurungano yo muno no nyingi riu ni tuoka thirikari itarikitie ona miaka 2 na nuthu naho ni kwagia na ikucanio nyingi muno o thigĩngĩ iria tuonire hindi ya Majeneti no cio iciriu nyingi turona migiko ikiritwo thigĩngĩ hatiri kaundu ona kamwe ikuwa tuthomete twita bururi tugeka atia tuge atiriri atiriu ni twehera riu haria ha liberations
we are liberated riu ni twakinya hau ati riu twiho ya ke twakirwo mabarabara maitu ke twakirwo mathibitari ona ti gwakirwo reke riu twanjie ku enjoy indo ici tugakinya hatwehere ho wa mirurungano thiini wa bururi witu. Kigo, this is a very good question. Wabere no gwire dira project ati hari hindi gugakinya kwage mirurungano thiini wa bururi o wothe na makiria twariri horo wa bururi witu wa Kenya kungikinya ati mwathanire na mutongorerie wa andu warikia kuheo wigiririki ni andu ndugucenjia ungirora undu wothe ri ni kuri haria wambagiriria maundu macio mothe magukorwo ati ni murenda kururungana ri mutirurungana muthenya wa mbere mwaigua ni murahinyiririo koguo ni ikoragwo kindu twitaga na githugu culmination ikoragwo ikuonganiriria kana hihi guthi na mbere na kuigirira iguru wa kiria kingi kironda gitana hona gigathi gigekirwo kingi gitana hona gigekirwo kingi matuko ya magathi na mbere na kwiyaka nigetha gukinye ta riu ngicoka haria thutha hanini ungirora hindi ya wiathi mundu gwitwo kurwirira wiathi mundu gwitwo muthungu kana hihi nyakeru ni ahinyiririe andu na njira nene muno kumahura kumeka maundu maria mangi kumekirira state of emergency gwikwatia kumenjithia mitaro ndaheagwo rugano ru ni my grandmother gathoni wa kaigai akanjira ni menjaithagio mitaro igacoka igathikwo kumaherithia kumatunya ithaka ciao iria maturite agu na kuma tene magacoka magatunyo magacokaniririo icagi cietagwo concentration camps na andu ciothe matuko macio mothe monganari macokirie andu githaka no kaundu karia twithomithitie nako ri tuthomete ati nigetha muhote kugia na kindu gitagwo outcome kana hihi nigetha muhote kugia na results cia kiria murarwirira andu ni magire ni makamba magaikara the makoria niki turenda na moimirira niki tondu mau nginya muthe aria me muoyo kurio mararira ati maingirire githaka na hindi ria marikirie kuma githaka ri mationire mathiaga gwetha indo igiri wiathi na ithaka mona wiathi ithaka mationire. In fact he hindi njirigite kuona comment imekitwo ni mundu ati hindi yo thirikari ya Mungeretha yarikia guthi kwandikanira nyamu iria ciandikanagira hindi yo ndiari kuwa agicini nio mari kuwa hindi yo yarikia kwandikana maundu maria mandikanagira ne macokire makihe bururi wa Kenya thire wa kindu 62 million pounds na thire ucio wakombirwo nigetha ugure migunda kuma kuri nigetha bururi wa Kenya ugure migunda kuma kuri muthungu migunda we atagurite kuma kuri andu aitu na thigenge iria ni irio cio turaria na thigenge ni wagiciona nicio iria ukarora kona atiriri hingo ciothe nigetha thigenge ici ciikirwo ri na niho kunjuritie ri ciikiragwo hindi atogia na kindu gitagwo dictatorial kind of leadership wathani wa mundu utarathikiriria uria twetaga hindi ya Nyayo koigio terwo na niguo rahana torecokera tha ici nikio wanjiririe kuona thigenge iria ciekagirirwo acucu na guka witu kuria nicio cianjia gwikirwo tondu muthungu ndakiragwo muthungu githi ndokite gucolonize ni kuga ni guka guthamaka andu na urathamaka andu na njira iria we ureciria na kiongo giaku no ti na njira iria andu acio mangienda andu riria marecagurira mutongoria mecaguragira mutongoria nigetha magie na ndongoria nigetha magie na mundu ungimonagiriria gacira kana hihi mundu ungihota kumathamaka na njira njega tondu bururi wothe ni urabatara gukorwo wina rule tumenda rule and order ni urabatara gukorwo wina watho ona taruta borithi ni kiungo kia bata muno thiini wa community to gutitura migiro ira yari ku hindi ya gikuyu gitu ira era mundu weko tugwiko hindi ya tene gwathanagwo na maundu megie ngongo na ciama na maundu maria mangi na athuri aria maikara thi magacira amatura nguru na kiria kingi umuthi twathanaga githirikari no thirikari yo nyene ingihinyiriria andu yage kumkorwo ni irayukia makaya mao na kumathikiriria kana hihi andu mecirie na mone ati mwathanire uria maraheo ni thirikari iria iho ti mwathanire uria o mangienda hari ndi tuikaraga uguo tukiaragia na andu aria meitiini ngamera atiriri gutiri mundu no mwe uri wacagurwo thikiriria gucagurwo so everything start by you being elected kuorotwo ugacagurwo ukendekithio andu magakwenda muno gutiri mundu uri watoro process ine yo nigetha etongorie we mwene ucaguragwo ni andu nigetha umarugamagirire tondu tandu tambunge no onaga haha tutingeiganira idu othe andu milioni 60
kogo tutingithie gutua matua thiini wa bunge 60 million Kenyans of us no nginya kugie na andu aria tuthuranire mathie maturugamirire nigetha bururi witu ugie na order nigetha bururi witu uthie na mbere nigetha bururi witu ukorwo hihi mawatho maria marendekithio maria marareho ni mawatho ma gutukuria na gutuma tuikare wega matanya ma mucagurani matanya make akoragwo akienda nigetha ahote gu coexist ya ahote guikara na thayo ahote guikara wega aukira rucini ni arona kauboco gake atiga hinga nduka yake ndina tuo ainuka mucie mwana wake ni arokire cukuru tondu ni twikirire githomo aigua ni aiyukio ni kamwiri ni aguthukire thibitari na athigutuka thibitari ri ndangihota kwiyakira thibitari yake we mwene uhoro wigie magoti na kuramata magoti ni uhoro wigie kuramata kindu gitagwo public resources ri ni undu wa kwavira amenities iria ciagire ni kwavirwo na githirikari kana na hinya ucio munene uria umanire na haria tunganirie indo citu nigetha hote ku access kire itangihota ku access nie mwene tondu muthi ndingithiuruka githaka ngiethaga miti ati tondu ndaigua he handu harandura njui thibitari no hote kuhona na ihenya tondu uhoro wigie medicine ni uivovete ugakinya dawa-ini riria andu mona gutire dawa icio ni uthomithirie ciana gutire mawira macio muramerete ni mekuona na tigo uguo tondu andu acio marenda kwiyethera uboco marora mena-ini igie nginya kwambiriria biathara gutire na mbeca andu aria ingi marambiriria biacara muthi njenga ndiukani uri uramenya marambiriria na makahinga thiuruka mozi na maundu maria mangi ona aria me biacara-ini ono ucio tindaga hau nduka-ini no arakwira bado kuri ona thina ndaroimithia uria oimithagia tene ni undu wa muthiurukire wa king'otore uria wiku na king'otore giki muthiurukire wakio ri andu ni metikitio muthi thirikari ni ri ithenya inene thiini wa king'otore kiu wonganiriria iremithie ici ciothe iria ikoragwo irehetwo ni thirikari kana hihi ni utongoria uria mwinaguo niguo riu wonaga thi gingita iria igithie na mbere na kuoneka tondu andu ni magire na matukuya na maga na patience yao yokaekate yathira so kiuria giaku kiuma kiega muno gia kunjuria the future now yes pushing it to the future tugakinya hau ungikorwo ni tukuhota kumenya gwithuranira guku ni kwa muthemba uriku andu a Kenya ni magire ni gukorwo makinyete handu magathoma githomo riu kiiganu tondu tingitura tuthomaga tondu ni turahota gutareria ndiari kuo hindi ya muveveru hindi ya nyakeru no ni ndirahota gukorwo njiritwo ngataririo muno ngathoma haria ngwenda guhota guthoma tondu ti githomo giothe githoma kiri kiama kuri maheni maingi muno mahithanitio thiini wa mabuku ni mundu uria wandikite atanyite mukoya maheni macio mumathome na mumetikie no kiria gikiama ni kiria nderirwo ni cucu ni kira ndaganirwo ni guka tondu ndangierire gacucu gake uria gutari akaheaga uhoro uria wi wama na uria wathia na mbere angikorwo ni tukite tuthomete maundu macio mothe ri twagirire ni guthoma na macio nigetha challenges iria igoka in future ri itige kuhana ta irecokera tondu tutiagire ni gukorwo thaici tureka saba na maandamano na maundu maria mangi thaici twagire ni gukorwo tukiaririria uhoro wa maundu maria mekuo na maria mareko ni thi cia kuria kungi njigua andu angi magijira ati when other countries are talking about artificial intelligence and having visions 2070 2080 ithu turaririria uhoro wa maundu maria mekagwo 1990 tondu already tutire turona ugaruruku muno munene umanite na maundu maria tukoretwo tugitwarithio ni thirikari koguo I can tell na no njire kirima na njire ruriri rwitu tondu turakiaria na uthiomi rwaru umuthi nigetha tuhote kwigita na nigetha tuhote gusecure future ya ciana citu itikana imire mirurungano-ini nigetha tuhote ciana icio cina kuria na icio turageria kurera itikana ikare the haha mena gacucu ga gicini makidiscuss mathina maria me bururi-ini no maria guka we aragiriria neke twambe turore no ucio turethuranira muno makiria tondu riu ngirora uria twekire ri 1990 hindi ya gwekirwo sabasaba ri 2 years later kwagire na gikundi gietagwo YK92 aramati na thugudi a gikundi kia YK92 ri nio maratwatha na hindi yo andu acio na niguo mari Gen Z ri matietikitie makaya ma Gen Z iria ingi cia hindi yo ati ayuthi aria angi agitovu Manyara a Orengo a mundu gwitwo Koigi wa Mwere na aria angi makiohwo na magiko maundu maria mangi mothe mekagwo makigeria kuhurana na wathani uyu muru wa Koigi uterwo ri kuri aria mawitikitie na nio maratwatha. How did we get here? Twakinyire andu haha atia niki giratuma turege guthoma na haria thutha tumenye mundu uyu ri mundu ndangicenjia
ona tungimwika atia ndangicenjia tondu kuma nyinyi wake mendekithia na witikia wake ni uyu ni ta muke mucagure ngati mundu uria wahuraga andu anyu niwe wamahingagira kambira ngata niwe wamatwaraga manyani mucoke muke mumucagure mwicirie ni egwiciria ta inyu mwarwagirira wiyathi egwiciria atia ndangiciria ta inyu mwarwagirira wiyathi. So the future is anchored hari decision iria tukumake going forward na hingo ciothe tugibanga undu ona Gen Z arira mureka taru ndheaded ona ndira na kamweke takaura nako. I am getting a lot of calls kuma kuri Gen Z aria mekure gwitu Nyandarua no kona mundu ucio ni ara take time go engage na take time go engage ri ni arenda go understand na ndirameria atiriri the clarion call kana hi kiria kiratuma mumire ni kiega muno but you have to predict the results no ginya mubange mbere ginya haraihu muno makiria ukirwa bara yo muthi no ginya nagia ubange haria mbere ukorwo ni urona miaka 10 miaka 20 miaka 100 ona eroka ri maciaro makiri urarwiroro muthi ri magakorwo makirirwo na njira iriku guthie gwitia kindu utari na mubango wakio ni kuywo na niona no njuge atiriri ona kuga ati gutire na leaders ya Gen Z ri ni mahitia tondu no ngikorwo ni uretigera ni mekugurwo ni thirikari kana megwikwo atiri magire ni magurwo tha ici aria magurwo tha ici nigetha umenyage mundu ucio DNA yake mutugo wake ti mutugo wa gukorwo ati ni etikitie tondu mundu wothe wetikitie in a cause if you believe in a cause gutire price ongigirirwo nene gukira cause iria we witikitie ogo ni witikitie mendekithia maigana ona ugaruruku muigana ona gutire hindi ungitwika ni ukugurwo haria turorete kana kuria tungienda guthi kana kuria tungikenda gutiga bururi tungikenda gutiga bururi wi mwagiriru no tari na mirurungano teno ona ugikone gwakwa na commemoration hindi ona ugo tugathikiriria aria maraiga ati ni commemoration taru korwo tuguthiaga commemoration iyo ererwo ni baba riu njoke haria guikirio muhwa haria ni gicini ko tuguthia commemoration iyo gutari na matuko ya mangiri na gutari na makaya mangiri tungiguthite commemoration wega muno na thayo muingi muno makiria tondu riri twathie tukuririkana kuria tumite koguo twathi na njira ya celebration but is there celebrations today gutire na celebration iyo nemwe rathie na mbere thaici andu me street ini o uria acio baba mari street ini are hari kiria metagia au nduka make mistake matithiete street ini ni saba niguo ndoiga atiriri na baba kiria arenda kugitira ri ni celebration icio cia tene itigathuike ta iria cirari last week hau no ho ari na Kenya itikaigirwo na njira aragitira reke ngurie it is let me say we can see politics in this the only problem twina na baba speak from both sides of his mouth aragia mwena uyu na mwena uyu ndire thirikari-ini muthie kamukoji mutigathi kamukoji. Let me tell you politics is all about deceit. Andu aya riria maraiga ihi tutikwenda gwika uguo tukwenda gucoka mwena wa kamukoji tukaririkane ri it is trying to water down andu aya maraigite ne mekumira mwena uyu ungi ni kugeria kumawata down hindi awekira ndukahuthire kiugo kiu watering down it's a wrong message, it's a wrong word. Liuri nie ndiramihũthira nigetha hote gukinyia point mucie na mwarimu wako wa githungu ni tofauti na waku wa githungu na ndirageria kwerethera atiriri nigetha uge ati tutiagirire ni gwika ni guthii gutwara makaya maitu mwena uyu twagirire ni guthii go celebrate mwena uria ri what are we celebrating? You are telling people to go and celebrate people who have not seen the fruit. The word celebration is wrong. Ndaigatiriri kana ni commemorate kana ni whatever ino ni tabarira ya gikuyu ni gitwa ria gikuyu ndirageria gwetha ngiguikiria ndaigatiriri aroiga tutige guthie andu ani matige kumira na already maraimira niki kwina amwe yao manyitetwo ndagika eno hindi yo a mundu gwitwo Orengo na Jeho na aria angi maimiraga ri already we ari thiini arokeirwo ni moi before muthenya wa sabasaba makinyitwo mena mundu gwitwo Ruvia na makinyitwo mena Mativa aya ona makiumira hinya uria munene muno moimirie naguo wa mirurungano eyo makiumira nigetha mahote nginya gwika maundu maria mothe mekaga tondu aria ao nemwe ni marahinyiririo umuthi uturaria nawe ri kwina ciana cia Gen Z inyititwo ni thirikari cie thiini riu ndironire ndirarikana ritwa ria muiritu ucio wa Kiambu na we umite Kiambu ararekio ni igoti akarutirwo murango wa thutha ararutirwo murango wa thutha ati anganya nyitwo ni DCI. You see, these kids cannot understand matirahota ku understand uguo. Why don't you be honorable tondu ni wakiuga tugwite honorable
mwana muiretu uyu ri ni ugukimuthitangite ni undu wa kiria gigutumaga muthitange na ni we thirikari na ucio niguo wira waku arekio ni igoti haria ri ndumurekererie ndureke mundu ucio athie mucii akiri na muthenya uria arerwa acoke igoti-ini agagicoka igoti-ini na Kawanjiru ucio aratuika ni arethwo riu ri handu ha guhoreria ri na kuona andu aya ni muratwarana ni uramathikiriria ri no ngura matunganiriria no gutunganiriria uratunganiriria ngu matukoya mao mari nyihira ha wacoka wamera ati matige kumira mwena uyu ungi na mena andu ao maretha hindi no marokite haha ri amina ati ni kuririkana andu ao ri no ni mbarere yagire kuo nditimurano yagire kuo agi magikua tukiongerera thakame iguru eri engi maundu maya nimo mararehe thina korwo no tuhote gwetha undu tungiamba kurugamia maundu maya ri maya ma kunyita ciana ici migwate maya magwika ati ndironi nginya Kikuyu Council of Elders ni maraririira kwitukira munene wao maroiga atiriri na riu ri we wita mutongoria wa bururi ri ona mundu we wa mung'ethaniro ri we nowe mutongoria wake you are still the president ona mundu ucio we mung'ethaniro ri wina what we call a different voice a different opinion ri let them be leke mundu ugiko ni witikitie na wira uria uiga uraruta ri uramakio niki ogo ni witikitie agikorwo niwo wanengerwo katiba no kinengerwo ruhiu no kinengerwo kindu kiria kigiri just safeguard that particular part of that constitution na constitution yo ni guaranteete youth acio uhoro wigi article 10 ni guaranteete uhoro wa ginya ihoto ciao uhoro wigi kihoto kiao gia guthi kururungana kihoto kiao gwika maundu maria mangi give them their right nigetha ona riria ringi ona riria maragwikirira matuko yari ona we ni meguguthikiriria mararega guguthikiriria tondu we ni uregire kumathikiriria koguo nawe wamera matigekio matirenda kuigua tondu matire mona njira emwe ati ingi mahe hakikisho ya ati ni urungite na ni urorete na raini iria marakwira tondu ririkana uria kwambiriirie wacagurirwo nio nigetha umatongorie no ti witongorie we mwene it is very important guthikiriria niki andu aya maroiga and I can tell you that na ti horo waku ati ni thirikari there is nothing about government here ona kone thirikari ya Njenga Wambui kanona yaku ingiramira atiriri you cannot govern people in the 21st century without listening to them manegere gutu koguo twekira urothurwo MP na tu rathia na gikari kia ndigiri ukwamba kugura purado riu uria kuri ni atiriri akereguo meki akereguo andu ari umareka uria kuri ni atiriri niiri acha abotige hanini nduri hindi ino itagwo National TV ino ni National TV ino jogete in fact ni international ono gikoro jogete miaka twani uyu abaniririe nayo uyu witagwo Njenga Wambui ni wambanirie na session ino igikwira undu umwe you cannot accuse me of something that I know I'm not joke gwitikirie ndungiuga ati ngithurwo muthi ati rucio ngagaruruka njike ati andu aria ukionete riu ri nie takire ni Kawanjiku kanyu nie njitagwo Ikua wa Mbote na gwitu ni Ndaragwa tathikiriria gwire acha tutikomagweta hau acha reke twendete hau let me tell you abotie hanini ndagika murienga kejokerie mundu mugwi ni ukura andu agwitu Kavete marajuritie atiriri na riu ni uri unonagia uria gwitu kuhana ona kwage ndamera ni tugatumana reke turore kwina mwandiki witu tutumire ko wetagwo Melita Oletenges niwe we mweno ucio ndakwa no nginya uthikiririe uria andu mara na wajokeria ureke ndimwire ithure twiciragia tutieciragia tao so andu marajuria ni ukatigirira ati ni wonani uria gwitu kuhana ndamera ni ngatigirira youth ya gwitu ndamwa ni ngatigirira ni ndamuonia uria kuhana kuria Kavete na ni moragia tereke tuigue o hanini ni atia kurathie na mbere kuria haria haitu Kavete. Melita Oletenges, najua umejiami kabisa asubuhi ya leo, naona nyuma yako mabasi, naona nyuma yako mambo yamesimama kabisa. Tueleze uko upande gani na kinachojiri upande huo? Wa polisi wameweka vizuizi tofauti katika barabara ambazo zinaingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaazimia kufika katikati mwa jiji ni wasafiri ambao walikuwa wanatoka maeneo tofauti humu nchini, hususan wasafiri wa masafa marefu. Anazungumzia wale wasafiri ambao wanatoka magharibi mwa nchi, mashinani, Kisumu, vile vile kaskazini mwa bonde la Ufa, ambao walikuwa wanatarajia
kwamba leo itakuwa siku ambao wataendelea na shughuli zao za kawaida, wengi wao wakiwa wanaelekea maeneo tofauti kwa shughuli tofauti. Lakini taswira ni kama unavyoona nyuma yangu kwamba mabasi haya, magari ya usafiri yalilazimika kugeuka baada kuweka na kutafuta shughuli za jijini Nairobi, na vile wasafiri wengi kujipata wanahangaika. Na niruhusu nizungumze na msafiri mmoja ambaye alikuwa anasafiri kutoka, atatueleza alikuwa anatoka wapi, lakini hali imekuwaje. Pengine anza tu na jina lako, tuambie safari ilikuwa vipi, ulifika saa ngapi, alafu ni nini ilitokea? Kwa majina naitwa Joseph Omolo. Nilikuwa nasafiri kutoka Kisumu naenda Nairobi, Ruaraka, Naivas. Nilifika hapa mwendo wa saa 11 asubuhi. Tukageuzwa hapa Kangemi kwa bridge. Tukarudishwa, sasa tumekuwa stranded hapa kuanzia asubuhi. Tulikuwa na wamama wengi wamehangaika na watoto wako tu ndani ya mabasi. Jinsi ya kusafiri imekuwa ngumu. Bodaboda inachukua pesa mingi. Wengi wametoka nyumbani hawana chochote. Kwa hivyo imetubidi tukae tu hapa. Pengine tumeona wasafiri wengine tayari wameanza kutafuta njia mbadala kuondoka hapa. Lakini wewe binafsi unaweza kutueleza kwa nini bado umekita kambi hapa? Nilikuwa nimepungukiwa kifedha. Ndio nimefanya bado niko hapa. Kwa hivyo unaweza kuzungumza na kusema kwamba hali yako vile vile ya kiuchumi imeathirika kutokana na shughuli hii ama changamoto hii? Kabisa nimeathirika. Nilikuwa niingie kazi leo, sasa nimekwama hapa, siwezi nikaingia kazini. Shukran sana. Huyo umeweza kusikia namna ambavyo alipata kuhangaika kuanzia saa 12 asubuhi. Nilikuwa nataka kuzungumza na dereva mmoja apate kutueleza kwa kifupi tu pengine changamoto au hali ilikuwa vipi wakati ambapo mlifika hapa na kufikia sasa. Je, hasara ambayo mnakadiria ni hasara iliyoje? Tumetoka Kitale saa 2 tukafika hapa saa 7. Tangu saa 7 za usiku mpaka saa hizi tumekaa hapo na watoto na abiria, njaa inawauma, chakula hakuna, duka hakuna, tunahangaika kabisa, chakula hakuna. Na hali ilikuwa vipi baada ya nyinyi sasa kufika hapa? Pengine wasafiri walipata kuzungumza vipi? Manake biashara yenu ni biashara ambayo inagusana na wananchi moja kwa moja. Pengine mna hofu kwamba watakuwa wanatilia hofu biashara yenu? Saa hizi abiria walisema wanachelewa kazi, tena ilifaa aenda arudi, hawezi rudi. Sasa amewaste time mingi sana. Sasa ameumia parefu sana. Ni hivyo tu. Pengine kama madereva mngependa kuambia nini serikali kuhusu vizuizi hivi? Madereva tungependa kuambia serikali waongee na vijana, waelewane, maisha iendelee, tusonge mbele. Hivyo tu. Shukran sana. Niruhusu nizungumze na vijana wawili watatu hapa kuhusu maandamano. Anza kwa jina lako, tuambie wewe unahisi vipi na unatarajia nini leo? Okay, kwa majina najulikana kama Frederick Reja. Mimi ni conductor wa gari la Promise. Nilitoka Malaba na abiria kufika hapa Kangemi, tukafungiwa na maaskari. So abiria wangu wameumia, wengine hawakuwa na fedha. Tulikuwa na mwanamke alikuwa pale, alikuwa na mimba. Sasa ikapiti akasalia kwa gari. Sasa hii serikali yetu inatuumiza sana. Sasa masaa ya maandamano haijafika, tunafika pale maaskari wameshatufungia. Sasa tunashindwa sisi ni vita na maaskari ama na maandamano na wananchi. So serikali imetuumiza sana. Ikiwezekana huyu Kasongo ashuke. Na tunataka ashuke. Naam, shukran sana. Acha tuzungumze na mwingine. Anza na jina lako, wewe tuambie hali ilikuwa vipi hapa na unaweza kusema vipi kuhusu tashwishi hii ambayo imeshuhudiwa hapa? Mimi kwa majina naitwa Chui. Mimi nimesikia uchungu sana. Mimi ni mtu wa bodaboda hii Kangemi. Hakuna kazi. Watu wenye tulikuwa wafaa tubebe kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna mwenye ameenda kazi. Hii maisha ya Kasongo hii, inatuumiza by the way sana. Unaona kama watu kiangalia kila mtu amekaa kwa nyumba. Hii tia gasi inatuumiza. Pengine unaweza zungumzia vipi hali ya biashara hile kwa kifupi tu?
Okay, kwa kifupi naweza sema hivi, biashara leo tuseme kwa watu wa motorbike tunaweza sema wenye waliamuka mapema kidogo, tunaona biashara yao maybe imekuwa poa kidogo. Juu wenyewe kazi ilikuwa tuweze sema hivyo, kazi ilikuwa. Nayo tunaweza sema wenyewe watu wa hizi magari wameumia sana. So tunasema hata kama mwenye anaweza patikana mwenye angali hajabebwa, kama unaweza mpata usimuumize sana kwa kibei. Jaribu tu kumtengenezea bei at least pia yeye aweze kusaidika. Lakini tunasema wameumia sana. Shukran sana. Muda unatupa kisogo, lakini unasikia kauli ya wanabodaboda hapa, wanasema kwamba hata wao wenyewe wanahisi kabisa uzito ambao wasafiri hawa wanakumbana nao, hususan kuhusu kukadiria hasara au kukadiria matumizi zaidi ya pesa. Manake sasa wanasema kwamba ingia tena mfukoni kutoa pesa zaidi ili kuwalazimu kulipa ada ya kufika maeneo ambayo wanaelekea. Vile vile umepata kuwasikia madereva wakisema kwamba wanahisi kwamba wangepata nafasi, manake walifika mwendo asubuhi sana kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na Nimrod, vile vile awali tulipofika hapa tulipata kumpata mama mmoja ambaye alizungumza na kusema kwamba baadaye alikuwa anatarajia kwamba atakuwa anasafiri kwa ndege kupaa kuelekea Dubai kwa ajili ya shughuli ya kazi, lakini alikuwa anasema kwamba sasa hivi hana ufahamu kama ataweza kufika katika uwanja wa ndege wa JKIA, manake hali ni kama ilivyo sasa hivi kuingia katikati mwa jiji la Nairobi na vile vile kupata gari ambazo zinaelekea upande ule mwingine wa barabara ya Mombasa Road, basi ni changamoto kwa wasafiri wengi. Wengi wao vile vile kutoka hapo wamelazimika kutembea kwa miguu hadi kuingia katikati mwa jiji la Nairobi, kilomita kama 7 hivi, na unaona kwamba hiyo ni changamoto kwa wale ambao wana watoto wadogo, wale ambao pengine wana ulemavu. Na vile vile umepata kumsikia jamaa mmoja akisema kuwa kulikuwa na mama mmoja vile vile ambaye alikuwa mjamzito. Kwa hivyo ni hali ambayo inaonekana kuwagusa Wakenya kabisa. Kwa hivyo tunaendelea kuzungumza nao kupata taswira yao kwa undani zaidi, picha halisi, na bila shaka tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu na vile vile hali ilivyo, sio hapa tu bali katikati mwa jiji la Nairobi na viunga vyake. Lakini kwa sasa kwako studioni ni gatho nyingi muno ni mwandiki wa mohoro Melita Oletenges uria ukoretwo nake akiurura uguo gukorwo akimenya uria kuhana au ni haria hakuhi na Kabete borithi Kabete police ni kuo kumwe kwa kuria bathi ciothe ikuingiraga thiini wa Nairobi kana mucii munene wa Nairobi ciothe irugamitio. Amwe ao turero hena atumia he mutumia umwe ugereire mwana o hau he ungi ohete thabari ya guthie kuria Dubai ndoya rikinya ri hena angi aingi mauma maigire mawira mao matiganite muthenya wa umuthi. Ni tuguikiria no tugicokereria tukwirania handu haha hahana atia ni harakinya handu thirikari o yenyewe ikehura oyo yenyewe tondu gitumi kia uhingiririe mundu guthia wira mundu kuma uguthia thabari borithi ici wira wao wagirwo no gukorwo uhana atia. Na ni njui no tuko tugicaria ona andu aria mohigiriire muno maundu megie ugitiri makoma gitwira ni haha kinya mwakora ni mwatwika over policed kana ni mwakorwo na borithi aingi muno. Ni tuko tukiaraniria na andikitwo a mohoro, ni ngwirire andikitwo a mohoro tumanyagite handu hothe bururi uyu uri. Ni tuko tukiaraniria nao makoma tigitwira uria maundu marathie na mbere. Tabarira ya kimuri rucini ruru tukiririkana mirurungano iria yahanikire ya Sabasaba na rucini rwa umuthi twakorwo tukirora ni atia kurathie na mbere, ni ameyumiritie andu bewe no njithi ni maramenya Sabasaba ni kuga atia. No turirora na mwena ucio wa Kamukunji tukorwo tukimenya na kou kana oria ritana riretanirwo ni mutongoria wa mung'ethaniro kana andu ni makoretwo magikinyia mwena ucio gukorwo makirora. Maya nimo mamwe ma maundu maria turathie na mbere. Asante sana nyuothe murathie na mbere na gukorwo mugitwandikira rucini rwa umuthi. Ni andu aingi muno matwandikire mwagaithio muno. Ni mundu gwitwo Nugari wa Mushai, the CEO. Asante sana aikorwo akihora bururi muno ni undu wa maundu maria
turathie na mbere namo nake mundu gwitwo Jimmy wa Mbogo ekuria gatagati ka kia matawa ni ku Nairobi katuigwe Jimmy uria nake agotwira. Unapowaona wakizunguka hata kama wewe ni mwandishi wa habari, kwa kawaida kuna ule uoga ambao utakuingia, na kwa kawaida Nimrod tumekuwa tukiona kila wakati ambapo kuna shughuli kama hii ama kuna paniwa kuwa na maandamano hata kidogo, unapata ni kwamba wale ambao ni maafisa ama wale wachuzi wa bodaboda kwa kawaida huruhusiwa, wanapata kuingia katikati mwa jiji ili kuendelea na shughuli yao. Lakini kwa leo pia wao wameweza kuzuiliwa mbali kidogo. Upande huu mwingine ambao ni wa barabara ya Mombasa, utaona kwa pale ndipo ambapo magari yanawashukishia abiria wao, na pia hao abiria wanalazimika basi kuweza kutembea kwa wale ambao watafanikiwa kuingia katikati mwa jiji. Naomba Nimrod nipate kuzungumza na baadhi ya hawa waendeshaji wa bodaboda ili tuweze kupata taswira yao na kuweza kuelewa yale ambao wameweza kukumbana nayo leo asubuhi, na tujue kwa kawaida huwa tunawapata katikati mwa jiji, lakini leo tunaona pia wao wameweza kuwekwa pembezoni. Mzee, tunaomba utuambie jina lako na utuambie leo ni kwa nini umezuiliwa hapa na maafisa wa polisi wamekwambia kwa nini huwezi ukaingia town. Kwa majina naitwa Fredrick Juma Karani. Mimi ni mkaaji wa Nairobi. Kweli kama siku ya leo ni kama serikali wamejipanga. Tumesuiliwa kuingia katikati ya town vile ilikuwa wakati ule. Kwa sasa kivyangu mimi ningeomba tu vijana wote na watoto wangu wote kujipanga kwetu ni vijana wachukue ID, tugojee kama nikotoa mtu toe wakati wa kura. Lakini kiangalia kuingia katikati ya town inaleta shida sana because hakuna mtu yote ameruhusiwa kuingia katikati ya town. So mahali popote wote huko, jiandaa, chukua kura yako, goja wakati ya kura, piga kura kwa njia mzuri. Na kwa kawaida huwa tunaona waendeshaji wa bodaboda kama nyinyi wakiruhusiwa kuingia katikati mwa jiji na kuendelea na shughuli zao. Leo imekuwaje pia nyinyi mkafungiwa huku kando? No, ni ile tu wameshuka kwamba watu wa bodaboda wakiingia ndani wanaingia na watu wale wanaenda kufanya fujo, lakini watu wa bodaboda si watu wa kufanya fujo. Na wale maafisa ambao mmekuwa nao hapa walifunga barabara hii saa ngapi? Maana saa hizi tunaona ni saa 4 ikielekea saa 4:30. Barabara imefungwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa hizi imefungwa. Naomba nizungumze na mwingine Nimrod pia tuweze kupata maoni yake. Ndugu, tuambie jina lako na unafanya shughuli zako kutoka katikati mwa jiji maeneo gani? Kwa majina naitwa Wesongo Oko. Mimi nabebea pale Moyo Avenue, pale Moyo Avenue pa Galitos. So leo tumeamkia kazi kama kawaida. Unajua sisi watu wa bodaboda tunakuanga na usafiri mingi. Tunachukua raia tukipeleka ndani ndio tupate likizo letu la kila siku. Siku ya leo tumeamuka na tukakuta barabara zote zimefungwa, ambapo kwa nchi yetu mali inaelekea si mali pazuri. Tunataka tuambie rais wetu, tulikuchagua tukiwa vijana, na sisi wale tulikuchagua ndio unatufanyia hivi. Ulisema bottom up, kasema mtu ya bodaboda atoke chini aende juu. Leo hii umefungia mtu wa bodaboda. Kitu ile tunakuambia, tunakungoja 2027. Asante sana, asanteni sana kwa maoni yenu. Naam, Nimrod, hayo ndio maoni ya wafanyi bodaboda na waendeshaji wa bodaboda ambao kwa sasa pia wao ukiweza kuangalia hapa ni katikati mwa barabara ambayo barabara ya juu ni ile tunajua kama expressway, lakini hapa ndipo wameweza kuegesha baiskeli zao wakingoja kuweza kujua ama kuweza tu kuona hii siku itaenda vipi, na kama wataweza kubahatika kuingia katikati mwa jiji. Tutaendelea tu kupiga pita zetu katika maeneo tofauti. Hapo awali nilikuwa katikati mwa jiji, nilikuwa nimebahatika kidogo kuingia katikati mwa jiji, ambapo tuliona kuwa biashara nyingi na maduka mengi yamesalia kuwa yamefungwa, yamesalia mahame. Mida ya saa 2 saa 3 kwa kawaida katikati mwa jiji huwa na zile shughuli ambazo ni nyingi tu kwa kawaida, magari, kila mtu akijaribu kuingia jijini kujitafutia riziki. Lakini kwa leo Nimrod, mambo yamekuwa ni mengine, na unapata vizuizi hivi sio moja au mbili, vizuizi hivi ziko
kila mahali, ambapo ukipita kizuizi kimoja kuna kingine hapo mbele na kingine hapo, ambao kwa kawaida we say it's a lot of filtering kuangalia ni nani ambao wanaingia katikati mwa jiji. Kwa sasa Nimrod, nikurudishieni studioni na wageni wako, tutaweza tu nĩ ngatho nyingĩ mũno tũrathiĩ tũgĩteithanagia o handũ hothe andĩkĩtwo a mohoro marĩ harĩa amwena wa Citizen twakorwo tũkĩoya kuma mwena ũrĩa marĩ nao makoya aitwa mwena witũ, koguo tũgũthiĩ ũguo tũgĩteithanagia tondũ nĩ nyũmba ĩmwe. Na nĩ mwagĩithĩ mũno Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ mitambo-inĩ akauga greetings Salimia the great panelist, this is zero sum game. My question, how will the government deal with Sabasaba and June 25th anniversaries on the 25th and the 7th mwaka ũyũ ũgĩũka? Uririkane mweri 25 wa gatandatũ mweri wa gatandatũ 2027 2026 mweri wa ũcio wa mũgwanja naguo mũthenya wa mũgwanja 2026 no uririkane nginya nyingi mweri wa nginya mwaka wa 2027 na hau ha 2027 kwaja nĩ ngwenda mũno tũharĩrĩrie tondu ha gũkorwo niho andũ mehocetie nĩ ũraigua tũ rumors tũmĩhwa gũgĩtuĩka gũtikagĩa gĩthurano nĩ tũgũciarĩrĩria reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa wa Juja Road kũrĩa nake Seth Olale nake ambĩkĩte kambĩ mwena ũcio. Seth, ni yapi uko nayo upande huo? Hadi hapa ambapo ni Eastleigh na vile Mathare, na kisha barabara hii inaelekea katika eneo la Pangani hadi katikati mwa jiji la Nairobi kupitia mtaa wa Ngara. Basi shughuli tu imekuwa na ni shughuli ya utulivu tokea hapo mwanzo wa asubuhi, lakini ni hali ya uchukuzi imepungua ghafla kwa sababu hakuna magari ya kubeba abiria ambayo yamekuwa yakipita hapa. Kumbuka kwamba kuna vizuizi kadhaa ambavyo vimeweza kuwekwa hasa katika eneo la Pangani, na upande kule mwingine kuna kizuizi imeweza kuwekwa katika makao makuu ya jeshi ya anga almaarufu Moi Air Base. Kwa hivi sasa walinda usalama wamekuwa tu wakikita kambi hapa katika eneo la Eastleigh First Avenue. Kumbuka kwamba ni barabara ambayo huwa kawaida na shughuli mingi tu, manake ni eneo la biashara hasa kwa wale ambao huwa wanakuja hapa na kuweza kununua bidhaa za kwenda kuuza kwengineko. Kwa hivyo hii leo hivi sasa walinda usalama kama unavyoona moja kwa moja, wengine wako kwenye malori na wengine wametoka nje wanashikilia doria, wanajaribu tu kuzuia hali ya uchukuzi kuendelea, hasa magari ya umma hayaruhusiwi hata kidogo kuweza kufika hapa. Wale ambao vile wanatumia pikipiki, baiskeli wanazuiliwa kuendelea kufika katika eneo la biashara la First Avenue Eastleigh. Kwa kawaida siku kama leo huwa tu ni watu wengi, wanunuzi wengi ambao huwa wanamiminika hapa katika eneo la biashara la Eastleigh First Avenue, lakini kwa hii leo tumeona upunguzi ama upungufu kwa shughuli ya ununuzi na uuzaji bidhaa, manake ni magari tu madogo na chache zaidi ambayo yanakubaliwa tu kutumia barabara hii ya First Avenue ambayo inatokea katika eneo la Juja
Juja Road, na kama nilivyokuambia hapo awali mtazamaji, ni kwamba kuna barabara kadhaa ambazo zimefungwa hata kabla kufika hapa. Kwa mfano, kabla tufike hapa katika barabara ya Juja ambayo iko katika mpaka wa Eastleigh na Mathare, tuliweza kupata vizuizi katika eneo la Ngara, vile vile kuna kizuizi katika eneo la Pangani, na ukitoka hapa kuna kizuizi katika makao makuu ya jeshi idara ya anga almaarufu Moi Air Base. Ukitoka hapo ukielekea katika eneo la Dandora ama mtaa wa Dandora, vile vile kuna kizuizi katika barabara kuu ya Outer Ring. Kwa hivyo ni hali ambayo imesababisha upungufu mno wa hali ya uchukuzi. Kumbuka kwamba hakuna gari ya kubeba abiria, iwe matatu, iwe mabasi, yanaruhusiwa kupita katika barabara ya Juja ama katika barabara kuu ya Eastleigh Airbase. Hakuna magari yoyote nakubaliwa hapa, huku walinda usalama hasa wale ambao wa almaarufu anti-riot ambao kwa kawaida tu hukabiliana na waandamanaji, wameshika doria tangu mwendo wa saa 6 usiku kufikia sasa. Hali ya biashara katika maeneo haya ya Eastleigh, Pangani, Mathare hadi Dandora, hali ya biashara imepungua mno. Ni wachache tu ambao wameweza kufungua maduka yao, huku wakihofia kuwa huenda tu kwa shughuli ya maandamano hii leo huenda yakatatiza shughuli ya biashara. Kwa hivyo tu ni wachache mno ambao wameweza kufungua maduka yao. Lakini hivi sasa nataka kumwelekeza mpigaji picha wangu Mohamed Dida tueleze tu ama atuoneshe tu kinagaubaga hali ya masomo hasa katika shule ya St. Teresa's ama St. Teresa's Girls School ambayo vile vile iko katika barabara kuu ya Juja ambayo inayotoka eneo la Dandora kuelekea upande wa Pangani. Basi kufikia asubuhi hadi sasa hakuna wanafunzi tumeweza kuona wala walimu wakiingia katika shule hii ya St. Teresa's Girls School, ishara kwamba pengine tu hali ya masomo kwa sasa imesitizwa mno, manake hakuna mwanafunzi yeyote tangu tufike hapa tumeweza kuona wakiingia kule ndani. Vile vile walimu ama wafanyakazi wa kawaida ambao huwa wanaingia shuleni humo hatujaweza kuona shughuli yoyote. Kwa hivyo basi ni hali ndivyo ilivyo katika barabara ya Juja, na kama nilivyokuelezea mtazamaji, ni katika barabara hii ya Juja ambayo inaelekea moja kwa moja hadi eneo la Pangani, kisha mtaa wa Ngara na hadi katikati mwa jiji la Nairobi. Tumekita kambi hapa ili tuweze kushuhudia iwapo ile shughuli ya 7-7 itaweza kutatiza shughuli hapa ya kawaida. Lakini kwa sasa ni hali ya utulivu tu, huku walinda usalama wakiwa wameshikilia doria, na tatizo tu ni kwamba wengi ambao walikuwa wamejitokeza kuelekea kazini hasa katikati mwa jiji la Nairobi hivi sasa wanalazimika kutembea moja kwa moja, na hata wanapotembea ni kama hawatafika mbali kwa sababu kuna kizuizi katika intersection barabara kuu ya Pangani, na kuna kizuizi katika eneo la Guru Nanak, na kizuizi nyingine katika mzunguko wa Globe, yani Globe roundabout. Kwa hivyo pengine tu itawalazimu wawe watembee tu moja kwa moja, huku wakiwania kufika katika maeneo ya kufanya kazi. Basi hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika mtaa wa Mathare, na ukipenda katika upande wangu wa kulia Eastleigh, nyuma yangu ni Pangani, na ninapoelekea mbele basi ni mtaa wa Dandora.
nyingi muno Seth Olale tugathie na mbere na gucokia ngatho rucini rwa muthi. Asanti sana najua tutarejea kwako wakati mwingine utuelezee yanayojiri mahali ulipo. Ni mwandiki witũ wa mohoro mundu gwitwo Seth Olale uria nake urathie na mbere na gutwirania atia kuhana kundu gutiganite. Nyingi tume hau tuthie imwe kwa imwe kuri mundu gwitwo Boni wa Thuku rucini rwega ngona nawe withaite na jacket yaku ni undu wa heho iria irathie na mbere gukorwo ikuo. Boni, twire haria uri na maundu mahana atia mwena ucio? Gatho Mike Togu arikia gutariria ni matwi tauni-ini ya Kiruguya na kuria mihango kiroko kia muthi arikia gutharara thutha wa andu kana mbeu njithe gukorwo meimururikite na gikiro kinene na kuria marathie na mbere na kuga ati muthenya umuthe wa Sabasaba na kuria tuona kiroko kia muthe maabitha borithi makorwo magitengerania na mbeu njithe amwe guku tauni-ini no na ungirora thutha wakwa ni ukuona ino ni stage ya Kiruguya na biathara ikoretwo irugamite ciothe gutire mihango na imwe irathie na mbere na kuria gukoragwo gukimenyeka ati tauni ino ikoragwo iri imwe ya tauni iria ikoragwo na mihango meingi oro muthenya na tuko tukinyitanira na amwe aikari matwire kiroko kia muthe makora atia na ringi muthenya wa muthi mbeu njithe irarurungana kana marauga ni Sabasaba makorwo nikigatuma makoma makimena na njira nene. Kajiri maritwa no twire kiroko kia muthe kai gwathia atia? Kwa maritwa makwa njitagwo Clement Musiri. Umuthi ari muthenya wa Sabasaba tuga tukorwo na peaceful demonstrations andu guku ni maingire biathara guku twendete thayo thiini wa Kirinyaga not unless kungituika kwina mundu ungienda guturetera githagathago guku tuikaraga twira andu a thayo. Muturire uyu ni tubinyireirio muno ni thirikari ino riu no twende thirikari ino ikorwo ikithikiriria mateta maitu ikorwo igiturora ikorwo ikithigua uria turuga magatubingageria uria turenda akorwo ni ta muturire uguo tubinyirikite niguo muturire utuike wa kwagirira. Muthenya wa muthi turenda peaceful demonstrations gutire na maundu maingi na we say no to hired guns. Tutirenda mikora ya kuretero ithui ni tuwi andu aria twi guku Kirinyaga twi andu ma thayo koguo tuyona andu makuretero guku tutirenda andu makuretero tukumaingata tutikwenda na nikio turi hingite nginya biacara tondu twi andu ma thayo Kirinyaga. Asante. Ungirora thutha wakwa ni gukorwo kiona ati biathara irugamite kuma guoko-ini gwakwa kworio nginya guoko-ini kwa umotho gutire mihango ya mbere rathi na mbere no mbeu njithe makoretwo meimiritie na gikiro kinene na mathiete na mbere na kuga ati o marakorwo makirwirira ihoto ciao na tugukorwo tugithie nginya matura-ini mangi ma tauni ya Mwea, Ngurubani, Sagana, Kagio na Kutus. Tukorwo tugitariria mwiroreri witu wa ceceni Inooro TV uria maundu marathie na mbere na kwegariura kuona ati andu mambiriirie kwiyumiria na gikiro kinene uringithanitie na uria gukoragwo muthenya na mbeu njithe ya marauga ati no nginya makorwo magithie na mbere na gukorwo magitetera ihoto ciao na maugite ati matigukorwo magitikira na no gukorwo na mihango yothe irathie na mbere na tugukorwo tugithie na mbere na kuonia mwiroreri witu wa ceceni Inooro TV uria maundu magukorwo magithie na mbere na kwegariura kuona ati ni twakorwo tuona maabitha a borithi makorwo makinya tauni nene ya Kiruguya na tugukorwo tugithie na mbere na kwirorera tukorwo tukiona uria maundu magukorwo magithie na mbere nigetha tuthie na mbere na kumenyithia mwiroreri witu wa ceceni Inooro TV. Handu ina Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Ni ngatho nyingi muno Boni wa Thuku kuma kuria Kiruguya. O nguririkanie tu ati kwigita ti guoya koguo ungiona ni kanjia kuhana ta kanginunga igira ndira ciande niguo kahota gukana tuhe umemerekio ngi muthenya wa rucio na matuko mangi meguka. Ni Boni wa Thuku kuma kuria Kiruguya ni gukorwo agithie kundu kungi otoguo atwira ni aringira Kagio ni arithia atwikanite uguo athia menyete uria kurenda no aratwira mwena wa Kiruguya ni mbeu njithe iyumiritie na mo kana nacio biacara igakorwo cihingitwo muno kuria andu marethema tondu otoguo ndaigua uga ngiuga kwigita ti guoya. Ni tuko tugicarania na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura na akiatwire haria ari maundu maria marathie na mbere kuria ari na kana ni ahotete gukorwo akiaraniria na andu eri atatu akorwo agitwira
twira uria ugukorwo kuhana mwena ucio ari niwe waweru wanya brand tuko twinake turia ngukwirite andikitwo amohoro manyagite kundu guothe bururi uyu waruma handu hothe bururi uyu waruma thuri mwageithio muno ni mweshimwa kanini kega akauga muri aratake muno ahakuhi ria mugeithia muno ndikana ratwirora mwena wana kuria Namanga Arusha yala kana aratwirora ena guku no mweshimwa ugeithike muno no twende naye ukatunanire njongo haha twaranirie twire inyue atongoria amwe aitugeiria cia kurirwo thuri acio ndaiguire kwanja mundu witoka nini ndaiguire nake riu ni athikitie kuria mugate na kahingo maitho ndaiguire akiuga anasikiza ground ona kenda asikiza ground akere anyita goto turae nake handu tucemanitio ro uguo tucemanagia ndamuria muthuri kuikaire ati aranjira ihi nindite mugate ngahingo maitho very nice muthuri wa bata muno uko mweshimwa ni ugiuka gitwire mugate ucio urite kana other people kana urite mugate utari na ndawa ya kuibia no wakengwiziria wakenere wathanitwo wakengwiziria ni aria matari thahu ucio ni uri utari ndawa ya kuibia no ndiyo kana hihi ni uraririkana tutanathie kavureki kidogo he handu nguhinyiririo kona-ini orosio muthuri gwizia ni aukinyire mumero muno ndigitigo na heno na ndigitigo na heno gwenda gucokeria ngwire atiriri hau niho turandifa andu aria mekuo tha iciri na nikio urona ni haragia na tofauti kidogo nginya yore ya thirikari ira react to these demands cia andu aya eri na turandifa na njira iyo riu tungithondeka ati ni tugutura tutumagira siasa as an excuse to bad behavior gutire hindi tukagia na ugaruruku na ni ready kana ni ngwirire nigetha tugie na mogaruruku ri andu aria turehokera gututongoria no nginya macenjie mundu gwitwo gicini ndari hindi anginjira ati umuthi ugituika ni ndahe wigiririki njagirire ni ku behave otaria meku that is a very bad statement tondu guo ni kumaanisha gutire hindi tukamerithia tugutura tuhandaga tutiramerithia ngugutigana kiugo kimwe Professor Wangari Maathai na niwe mutumia ucio ni ageretie kurwa bara nene muno nginyu muthi ngumo yake ni nene muno she was a Nobel Peace kiria mutumia ucio he karugano aheanire na karugano kau nie ni ndakanyitire na njira nene muno na ni ndikaheanaga na karugano kau aheanire horo wa karugano ga githaka gikihia na hindi ya mutitu ucio watwikire no wanyitire mwaki oigire atiriri ni kwari njogu ciena miguongo minene cingiathire ikunde mai maingi igerie kuhoria mwaki ni kwari giraffes cie ngingo ndaihu ingiiga mai ma muthemba muingi na nyoni cia mithemba mingi no aheanire horo wa kanyoni karia kanini muno thiini wa githaka getagwo hummingbird kanyoni karia kamukanye kanini uguo gatari mai manene kangirehe getagwo itata niko gathiaga rui gakarehe gatata kanini gagacoka ringi gakarehe itata inini oriria atiriri njogu ciorio ni kanyoni ciogire atiriri ai mutitu uyu tangikihora turagitira tukigira mai make ithuiri ni tuguthi na mbere na kugeria kuhoria kiria tureciria ni mwaki uri uracina ruciaro rwitu na ruciaro ria rugoka tondu riu ona riria we wohagwo ri tondu ndaigua no ari kuria thiini ni ndamenya kuria mwamenyanire na Bambari na no nginya tugacokagia ngathoni hari kiria mwetikitie and the good thing ni atiriri gutire mundu ungirugama ha oige muti achivire kiria mwacaragia he kaundu mwachivire no nginya na inyu murekererie aria mena undu metikitie na menda bururi wao wi ngoro-ini mangiendekithia utongoria wa muthemba muna ni kimetikirio magie na mweke wa kugeria gwika undu ucio tondu mangiwika waya gwatuhe maciaro ningwenda gucokeria nigetha umenye ni mwiciririe witu na tofauti kidogo na mwiciririe ucio no kirehetwo ni utiganu wa kimiaka atareke ngurie muthuri tigecini na ni mukurikana ni ngumwirite ni turaina mbeu njithe ya kuma kuria gwitu Kavete constituency ya Kavete na tukiaragia marandirikania ibuku ni ndathomire kahinda-ini gaitu retagwo Shamba la Wanyama na maranjira thiini wa Shamba la Wanyama kindu kiria tuonire kinene muno ni ati he revolution yokire ya ngurwe na ngurwe ria yariho iria yarehire revolution ucio ni acokire gikua gitigira gakurwe kage kari kanina nini gakurwe kari gathomirio hanini kuma mbala mwezi gaicoka gagiuka getagwo Mukimwa na ibuku rigiuka kurikirira ria Shamba la Wanyama
nyamo ciarutite mundu mugunda ikamuingata no ibuku rikirikirira ni twacokire kuona ibuku ririka kuga atiriri nyamo cienja wa nyumba ciroreire ndirica-ini ikirora thiini ikauga atiriri wanyama wote wakiwa nje wakaangalia ndani wakamuona nguruwe na bilauri na binadamu na bilauri kisha wakapigisha bilauri wakanywa magikenywa magicheers gwicoka gukihingũrĩrwo rwĩmbo nguruwe akamchezesha bibi ya binadamu naye binadamu akamchezesha bibi ya nguruwe. Ibuku likiuga atiriri wakaangalia nguruwe kisha binadamu tena nguruwe kisha binadamu wakakosa tofauti. Ukiingira na inie na ihura ni twarĩrĩirie muno cia Azimio twari megithi itarathira ndigukoitha igikua megithi twathire mingi muno ginya githukira mugongo ku. Kwari na mwena wetagwo Hustler na mwena wetagwo Dynasty. Wakahinda gaka turona Dynasty na Hustler ndungimenya no aria mari Hustler nio matuikite Dynasty ona gukira aria mari Dynasty na aria mari Dynasty nio riu methiini wa kuria nyumba ya Hustler makinyua makiria magithekanagia o mundu akainagia mutumia wa uria ungi haha te tondu ona tondu twarora turona ta tutari na mwena wa mung'ethaniro ona maundu maya mothe magithia na mbere ndikuga ni ria mbere ona rurika riria Uhuru ari mwena wa mung'ethaniro atigire mung'ethaniro agithi mwena wa Kibaki kamutiririkanaga tora irothiaga ona Uhuru riria ari opposition leader athire mwena wa thirikari agitigana na opposition siasa itiri uthu na muthuri yo ni oi ona hau ndaigua akijokeria ndigukwira na Uhuru maundu ma maturite meho tuonire mwanake agika kambi na gikari kia digiri na gukumiru na akiheo Prado ni Uhuru ndigukwira na Uhuru ungienda kumenya andu ni macenjagia ri tathi mahiki kanitha-ini uiguaga mutungathiri ati andu abacamanirie kanitha na kanitha ni huri no macamanirie 90% ya mahiki maria mekagwo andu makorwo macamanirie ku na by the way mwanake ucio ni wacokire thutha wa miaka igana ona akirumia Uhuru muno na akimwira ire ngari icio ciake ni undu wa karugano kau aheana ri twakihota guka wakie mwakiri gutini o hanini na ndukaigwe mathaa turi ona muhaha tobe twarianirie na mundu mwandiki twa mohoro gwitwo Robert wa Maina Robert wa Maina ekuma kuria eroka imwe kuma kuria Naikuru kuria turona nao thigari aingi muno thigari ici hende itu yo ya Sabasaba cietagwo thigari cia turai riu no aya fanya fujo uone Robert tatwire ni atia kurathie na mbere mwena ucio ni turona thigari no ku mahana ta matari na uru muno maikarite thi ndona tari handu petrol station-ini mahuru kangite uguo matari andu mena bunjo kana gutari na bunjo nene. Robert tatwire kuhana atia kuja kweli hawasikiki thona uguo atariria ni ati ici ni mbica iria ikire guku mucini wa Naikuru na ni maabitha a borithi ine ngurani na makiria ruhonge rwa wathani wa matura na ria marathie na mbere na kuhura birigiceni guku gatagate ka mucie wa Naikuru na ha turugamite ni kianjiriria gia barabara ya Kenyatta Avenue iria niyo barabara iria nene gituikanitie guku mucie wa Naikuru na kuria thiini wa mirurungano ya mweri 25 mweri wa gatandatu ni kiumia kimwe githiru barabara-ini ino nikuo uthukangia munene wathire na makiria haha kinywiro-ini giki kia maguta gia Total Petrol Station gatagate ka mucie wa Naikuru nikio gia gikorirwo kigithira
igithukangio ni nyanake na njira nene na cigikorwo ona cikiia imwe cia indo iria cikiri ginyuiro-ini giki na matuka maria mangi mothe na maria thiini wa kiumia kiu kigima turakorirwo tukiona matuka magithie na mbere na gucinirirwo mirango wega makiria kuona mirurungano iyo ni yakorirwo ikigaruruka na kwaga gukorwo imirurungano ya thayo indi igituika ni gitumiro kia ekinae aria makorirwo magitharikira biacara cia muingi na koguo ndagika-ini ino maabitha a borithi ni hindi marathie na mbere na kuhura birigiceni na ni hindi ndagika ino mururungano kana arurungani marathie na mbere na gututungiria no indi maabitha a borithi makiri cemba ta uria mbica irakionania gutigirira mururungano wa umuthi ni watigirirwo ni wa thayo na koguo kiria kirathie na mbere umuthi mucini uyu wa Naikuru ni ati biacara nyingi irokire kuhingwo rucini no indi ndagika-ini ino kukiuma na mihango gugithia na mbere no kuona kuri na biringi irakiiguika kuma kona na kona maabitha a borithi ni makianjia gukorwo makigeria uria mekuhurumurana na arurungani aria marathie na mbere na gututungiria na toguo muhuri wa mbica wakwa niwe Patrick Ruto aragikuonia mwena uyu ungi ni ati maabitha a borithi ni makorwo makiumuroroka ngari nacio iria cigugikoretwo ciakiingira thitĩnji-inĩ ĩno ya muciĩ wa Naikuru nacio ni cianjia kumuroroka kuona arurungani ni manjia gucokanirira nao maabitha a borithi makiri cemba gukorwo magitigirira ati thayo ni wathie na mbere na labda Patrick tukionyesha pande ile meneno nio ukuona ici ni imwe cia nduka iria ciakorirwo igithukangio kiumia kana tariki 25 mweri muthiru hindi ya mirurungano iria ikirigite na koguo umuthi tuguthie na mbere na kurumanira gutigirira muthikiriria undu mwe na mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV ndegugikorwo akihitukwo ni ndeto ona gaturumo kuma guku mucini wa Naikuru. Maiko Njenga utakorwo na kiuria njitikiria ndagika-ini ino nguhundurire moro mwena wa studio ni ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Robert wa Maina nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũcio ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ndĩrona andĩkĩtwo a mohoro aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtwandĩkĩra ndĩrona mũndũ gwĩtwo Gĩkunga mwandĩki wa mohoro mũthuri ti Charles Gĩkunga akiuga rĩingĩrĩro rĩothe rĩa government installation thĩinĩ wa mwena wa Naikuru nĩ irĩkĩtie gũkorwo ihingĩtwo nayo Nairobi Nakuru highway nayo ni deserted gutire mundu rathie mwena ucio na kauga haria Limuru na Kikuyu constituencies police officers ni makoretwo mekirite nyambo barabara ciothe irathie kundu gugwitwo government installations iyo nayo rona haria thiini wa television yaku kuna kune mwena wa Thika Road barabara nene ya Thika Road kuria borithi na raia marathie na mbere na ukorwo oguo mang'ethanĩire koguo no tukorwo tukiona uria kuhana iyo ni barabara nene ya Thika ĩrĩa ĩtagwo Thika Road super highway nĩyo ũguo nĩguo maũndũ mahana mwena ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa gũikarĩte ngwĩciria nĩ mũhũri witũ wa mbica nake akĩgeria gũcaria handũ hega ha kũhũra mbica ĩyo na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo agĩtuonia uria kuhana ngure nake kuma kuria Naikuru agatwira nake engineer town kuria Kinangwavu Nyandarua county nakuo borithi ni marathie na mbere na ukorwo makirora ndumiriri rathie na mbere itiganite kuu cia hired goons koguo asanti ni tukorwo tukinyitanira nao handu hothe twaruma tukirikiriria rucini rwa muthi he handu tugutigireire bwana Gicini ngwenda kuga ona riria Kibaki athurirwo ri Uhuru opposition leader athire Kibaki akioya Njenga wa Karume akioya Nyacai akimatwara cabinet-ini niguo kathiguo tondu wathani ni wendaga waragania tora irothiaga thirikari-ini na angĩkorwo mũndũ arathi kanitha ona gĩthomo nĩ tũthomaga KCK na tũrĩa PCA tũnũngai mũtũreka atĩa niĩ kĩrĩa ingĩũria andũ a gĩkĩro kĩa Mount Kenya ũhoro ũyũ wĩkuo wa arĩ campaigns tũndaigua mũkiuga nĩ mũrathikĩrĩria ground gũtirĩ kũndũ ĩthiaga ĩtũrĩte o hau no njĩrire andũ marute wĩra
tutingiuma mĩaka ĩna ya President Ruto gwĩka campaign Mount Kenya tuingire ya Gachagua na matiracira na mũndũ na nĩ kwao mũgĩkũyũ tene areroragĩrwo ũguo akarora akamenya Njenga tũtikamũcokia mbunge agakira kinya ndeto ũcio baroti-inĩ no rĩu nĩ twatigire ũhoro ũcio campaign ĩrĩa ĩ Mount Kenya ona gũtirĩ kuoneka ĩteo nene mũno ya mũthenya we ona nĩ wĩna gũkũ agĩa kungeca andũ matũrametereire campaign na nĩ ona Super League Premier League githĩte rĩu ndĩrathirire tuthiĩ recess ya mĩeri 3 ici itirĩ recess rĩu turarũkwo mũthenya nĩma Agachagua nĩ maragĩka wega nĩ gũtara andũ aitũ nao nĩ merwo tuti andũ matirĩrĩaga siasa thaa ciothe metere gĩthurano gĩgakinya gĩatigia mĩaka 27 na andũ meregister ũikia wa kura rĩu kwĩna ciro gathuo rũcio thaa 5 YBC tuhoe Ngai ũtuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũgĩe na IBC tondũ mũnyaka ũrĩa mũnene tu na IBC kabaga nere nĩ Thika Road ũngĩgũtua na mĩario nĩ Thika Road uguo noguo kũhana borithi mwena ũmwe ihorerete na gakundi ka arũrũngani rĩu waigua no mwaka tũcenjie andũ aitũ hakiri macoke wĩra-inĩ na niĩ tondũ akĩnjĩra hinge na mĩario rĩ no njĩre atongoria arĩa marenda gũthurwo mambe marore ũguo ikuoiga marore mĩikarĩre ya andũ aitũ tu no njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũmere wa Munyoro Rigathi Gachagua nĩ njamba ya bũrũri njamba nene yũĩ gũcokanĩria andũ no ti mũthamaki tu harĩ no tiganu tu bũrũri no andũ atatũ Gĩtonga njamba na kĩ na mũtongoria rĩu Rigathi nĩ njamba ya bũrũri nĩ aratara andũ aitũ no nĩ mekwenda kamũbango matikonagio thaa ciothe nĩ gĩthurano tarĩ kwĩna bara ya sitting MPs na arĩa aroiga mathurwo arĩa matirahota kũruta wĩra tondũ nĩ marekĩrwo campaign we gwĩka campaign ti ũhoro ti ũndũ mũru no kũhũra andũ acio maikarĩire ithe twarathiaga kũnja mũndũ wa kũnjwo ndũngiumĩra rĩngĩ koguo rĩ nĩ kwagĩra mũndũ MP rĩ nĩ aheo kahinda gake arĩkie wĩra wake nĩgetha tũgakinya gĩthurano tene Njenga tũrathiaga gĩthurano-inĩ after 5 years rĩu gũtuĩkĩte rĩu twarĩ na mĩaka ĩna ekire campaign ĩno ĩngĩ Gachagua eke campaign matũra maitũ matigũcoka na thutha ũguo nĩguo kwagĩrĩire na ndohoera andũ a Kenya maikare na thayũ nĩ mwega ona thigari ndiroiga nĩ njũru tũcie katiba-inĩ thigĩngĩyo nĩ security ũrĩa tũrĩkiuga na gũthũkia indo especially gũthũkia indo na gũcinĩra andũ matuka na andũ gũkua niĩ ndingĩ support no support ile njuge atĩrĩrĩ baba nĩ araririe wega mũno kũrĩa tuthiaga kamũkũnji kũririkana saba tũroke kuo tũririkanie tũtheke tũcoke tũinũke reke twambe twaranĩrie na Waweru no tũgũcoka hau tondũ nĩ ndĩrona nake mwandĩki twa mohoro ũgũtwo Stephen Leto ekũrĩa kamũkũnji arauga nakuo andũ marathiĩ ũguo na mbere gũkorwo makĩaranangĩria ũguo wakaire mamenyete nĩ atĩa mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura nake matũra-inĩ o akĩhiũka gũkũ kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa andũ mahana na ũrĩa matũra maitũ matiganĩte mahana Waweru wa Nyambura akorwo nĩ ũratũigua please twĩre kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa nĩ ndĩrona kĩheo kĩrĩa gĩkuo no wĩrutĩri mũnene mũno inyuĩ mwĩ mashujaa akorwo mũkĩra eroreri aitũ ũrĩa kũhana twĩre wĩkũ na gũikarĩte atĩa thank you muno studio wa mbere ngũhoya ũrekeri nĩ tondũ wa mũgambo wakwa nĩ ũrorire no ngwĩciria nĩ kaheo karĩa gekuo no haha tũrĩ nĩ barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue harĩa yambĩrĩirie ũkĩingĩra taũni no nĩguo kũhana maabithaa a borithi mambĩkĩte mũgĩko wao o harĩa barabara ya kũingĩra na igoti rĩa Milimani kwambata na State House na kũingĩra taũni cikoragwo ciaũkanĩire
gutire ngari iretikirio kuingira thiini otiga ikorirwo ambulance matawa magiakanaga kana ngari cia maabitha a borithi acio no tu mataretikirio kuingira acio no tu maretikirio kuingira kahinda-ini gaka andu aria angi atwarithia a nduthi othe mahingiriirio haha noguo ni kuga ati maabitha a borithi maramba guthurima na kinyi andu aria othe maraingira thiini wa tauni ya Nairobi. Mundu wageria aratungio ururu munene ta mutwarithia umwe wa nduthi twinake haho uria aratwira ni umwe wa aria matungio ururu ni maabitha a borithi no arauga ati ni kioto giake kiagararwo tondu ndoima ndegwithaite na njira o yothe na ndauma ndekurete ugwati o wothe haria hauma na mugiko wa borithi na mugiko wa borithi reke tunyitanire nake. Karibu sana ndugu yangu Inoro TV. Niambie jina lako alafu niambie ni nini ambacho kimekutendekea. Naitwa Geoffrey Maulo Ochoaya. Nimeitwa na customer huyu mwenye amekaa kwa pikipiki pale 5th Ngong Avenue. Akaniambia niende nimchukue nimpeleke Clarion Hotel. Wakati nimeenda nikamchukua pale Clarion Hotel, dini kwa 5th Ngong Avenue nikaanza kwenda Clarion Hotel. Kufika pale Uhuru Highway kwa itani ya kuingia Parliament, nimesimamishwa na officer wa polisi. Nikasimama. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia napeleka huyu customer pale Clarion Hotel. All of a sudden kwa hiyo dakika ameanza kunipiga. Na niambia huko akuendeki, mbona unaenda huko? Nikamwambia boss, mimi sina vita na wewe, sina vita na nyinyi, mimi ni customer nimebeba. Kwa nini unapika pikipiki ndio hii amepasua amenipika marungu pale? Sasa ni customer peke akaanguka ikawa ni shida. So mimi sina makosa, mimi siandamani, niko tu kazi yangu ndugu yangu ya kusaidia familia yangu. Hiyo ndio shida yenye nimepata saa hii. Wale sana. Sasa umepata njia ambayo unapeleka customer mama wamefunza. So imebidi nimrudishe mahali nimemtoa, nilikuwa namrudisha. Wakati nimewaona hapa nikaona nyinyi ndio mnaweza tusaidia sisi sababu nyinyi ni waandishi wa habari na mnafanya kazi yenu ya haki. So huyo polisi ningependa pengine ifuatilie aulizo ananipika kwa nini? Mimi ni helmet niko nayo na pikipiki. Sina kitu. Sina kitu kwa hii mwili yangu, hii ni maji ya kukunywa. Sina kitu kwa hii mwili yangu yenye inafanya polisi asema ati niko na makosa yoyote. Mwisho ni amekugongea, ni yeye amepika hii akavunja, hata shahidi ni customer ndio huyu. Ni vizuri nimekucha na yeye. Hii damage yote ni yeye amepika hii nini yote. Hivi vitu vimejikunja hii. Ni yeye polisi amepika hii. Wale wako tu kwa hiyo tani ya kuingia Parliament pale. Sasa nimemuuliza bwana, mimi niko tu kazi. Ya nini unanipika unaniumiza? Na mimi sipishani. Pole sana ndugu yangu. Uguo niguo maundu mahana barabara-inĩ ciothe cia kuingira tauni. Maabitha a borithi mapikite migiko na ni aingi gukinyiria kahinda-inĩ gaka ona no gwikirire mukonde ati ni andu atare ona no ngwire ringi andu aria me tauni kahinda-inĩ gaka ringi matikirite igana rimwe. Uguo niguo maabitha a borithi marathurima mundu o wothe urageria kuingira tauni thiini. In fact uthurimi ucio ni wa gikiro kia iguru o ati murugamiriri wa ceceni ya Radio Citizen Tina Ogal akigeria kuingira tauni-ini tondu aroiga ati rucini ni akoragwo na akinogora mwiri ni okiraga rucini akoha thabari onogo ni akuingira tauni na kuma ni agirio kuingira tauni muthenya wa umuthi. Uguo ni kuga ati maabitha a borithi mambikite migiko na marathurima andu aria othe maraingira tauni na kahinda-ini gaka gutire kindu kirathii na mbere tauni, gutire mundu uraingira no kuma andu maretikirio kuma. Tuguthii na mbere na kwambika kambi itu guku tukugeria tuone kana ni tukuingira tauni nigetha ihinda-ini riu ringi tugukorwo tukiaraniria nawe tukorwo twiri thiini wa tauni ngutariria uria maundu mahana. No kahinda-ini gaka kigucokeria studio tuthii na mbere na umemerekia wa maundu maria marathie na mbere kundu gutiganite guku bururi-ini tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 2025. Ni ngatho nyingi muno wa weru wa Nyambura. Asante sana na wira mwega muno muraruta. Ni uhoro wikiha muno kuona mundurume ageitwo ni maithori. Borithi citu tondu no mukigua ruthiomi ruru turamuhoya tafadhali mundu urathie haria arathie tigai ku apply force yo mura apply na no kumuhoya turamuhoya tondu ona inyu mwena andu anyu ona inyu mwena ciana cianyu mwena ari na ari onyu kwa kundu gutiganite ndugienda akorwo akihuriro vikivi yake toguo tuona muthuri ucio ageitwo ni maithori tukirikia no turona andu nao no marathie na mbere kuria ni Githii
githii nakuo nĩ manjĩtie kwĩyumĩria nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kũrĩa maũguo kahora ikĩhanda kĩndũ thaa 5 na ndagĩka 2 githii nakuo nĩguo kũhana no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkuonia ũrĩa kũndũ gũtiganĩte gũikarĩte timu ya uge nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩoerera kuma haha mũthuri Tikua tũkĩrĩkĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa mbere nĩ ũndũ wa kĩeha mũno nĩ tũgũkoretwo tũgĩcira nawe haha ngakwĩra thirikari nĩyo ĩragiria mĩhang'o ya kawaida ĩthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa ũrona maigĩrĩire kwanja mũno mũciĩ wa Nairobi mũthuri tocio ũrona nduthi yake yahũrwo na mĩũthĩ nĩ kũmaanisha rũciũ no acaririe mbeca cia gũthiĩ kũmĩthondekithia tondũ akanyitwo no mũthigari oro ũcio nĩ ũndũ wa gũtwarithia nduthi ndarũkangwo kana ĩhũrange no ũrĩa ingiuga nĩ atĩ o ũguo kwerwo bũrũri nĩ ũrabatarania na thayũ mũno makĩria gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota gũcenjania na thayũ wa bũrũri ũngĩkorwo ũtarĩ na thayũ ndũikarĩkaga nĩ acio marathana na acio matarathana so mwathani na ũrĩa ũtarathana ndangĩhota gũikara bũrũri ũtarĩ na thayũ okorwo nĩ borithi citũ ona tũmendete ũrĩa tũmenete we need to humanize our police force police force itũ nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ police cio andũ ya raia nĩ itha raia cio andũ ya police reke tũhote gũikarania ũrĩa tũikaranagia rĩrĩa matarĩ na uniform tũhote gũikarania wega nginya rĩrĩa me wĩra angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ũrenda kũmũgiria gũthiĩ taũni mũgiria gũthiĩ taũni ũtekũmũhũra na mĩũthĩ ũgatũma ithe wa mũndũ tarĩu kana ka mũthuri ũcio kamwĩrorera akĩrĩra TV-inĩ nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno makĩria gĩũka gũtiriha nĩ kuga atĩ tũkĩrĩ na mathĩna maingĩ twĩna maũndũ maingĩ no ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa othe mwakorwo mũkĩanĩria nao matũũra-inĩ tondũ nĩ wega rĩmwe gũthikagĩrĩria andũ acio mararia kũrĩa matũũra-inĩ tondũ nĩo marareflect ũrĩa Akenya maraigua nĩ ũkũigua wega othe mararia na mwario ũmwe wa kuga nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa tũroiga na rĩrĩa ndoiga tũthikĩrĩrie ũrĩa tũroiga kana rĩrĩa nginya ũraigua nginya andũ atongoria itũ arĩa me mwena wa opposition makiuga reke andũ mathikĩrĩrio gũthikĩrĩrio gwĩkaga ũguo nĩ kũheaga andũ hope gĩcini ũkahe andũ hope atĩrĩrĩ to nginya tumĩre rũciũ to nginya tumĩre oke nĩ tũramenya gĩthurano tũkĩa rũciũ kana gĩoke no ũmenye tũratũra ũmũthĩ tũtiratũra hĩndĩ ĩyo after 2027 ũngĩrwara ũmũthĩ rĩ ndwari ĩyo ndĩgeterera 2027 gũkũraga ũngĩkorwo wĩna thĩna ũrĩa wothe wĩnaguo ũmũthĩ ũndũ ũcio ndũgeterera hĩndĩ ĩrĩa koguo mwathanĩre mwega na gwathwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũgĩthikĩrĩrio rĩrĩa andũ mararanĩria tũrenda gũthikĩrĩrio ũmũthĩ tondũ tũratũra ũmũthĩ Ngai nĩ agatũkinyia na harĩa mbere no tũgakinya nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo tũgĩthaitĩrwo wa mũico ngĩtiriha gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra gũthikĩrĩria bwana Gĩcini agĩtwĩra atĩ Rigathĩ ti mũthamaki ũguo nĩ ta kuga atĩa mũndũ wothe ũratetera bũrũri wake ũratetera andũ ake we nĩ ũrona mbunge ĩrathiĩ kwarĩrĩria ĩkoiga atĩ mĩrũrũngano ĩno yothe nĩ ya kuma kĩrĩma na makoiga ũguo and they are on record makiuga ũguo merekeirie matũkũya mao andũ aya amwe rũrĩrĩ rũmwe thaa ici mbica iria tũrona harĩa TV-inĩ nĩ cia kuma Gĩthii acio nĩ andũ akuu makĩrega matara reke tũtige gũ personalize na kuorota rũrĩrĩ rũmwe tuge atĩ nĩ rũrĩ na matũkũya kana nĩ rũreka maũndũ marĩa rũreka ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ bũrũri wothe handũ harũma itoka-inĩ ciothe handũ ciarũma marĩ na matũkũya arĩa mareyumĩria gũkorwo makĩnyita mũgambo wa andũ makawanĩrĩra mũno makĩria kana makawa amplify acio nĩ andũ arĩa marathamaka bũrũri ũcio ogo nĩ gwitũ mũndũ ũrĩa ũratwarĩrĩria na ũroiga makaya maitũ nĩ maya na maya ũcio nĩ ũrathamaka hĩndĩ ĩyo mũndũ athamakaga nĩ gũkorwo nĩ anyitĩire andũ ao itemi na akamanyita wega atĩ nĩ arahota kũmatetera na kũiga handũ hau nĩ matige thirikari ĩno ĩrĩa ĩrathana njenga nĩgetha gũcokerie ĩtangiugĩrĩrio ĩtangĩikara ĩkĩorotagwo ĩtangĩikara ĩkĩrũngagwo nĩ thirikari ĩngĩatha andũ na njĩra ya wathani wa dictatorship na ti wega gwĩka ũguo ni ithu tũtirĩ maũndũ maingĩ tũroria listen to the people at least maikarie thĩ unanĩra na Ojong'o aranĩriai nĩ mwezi ũthire na ikanga rĩkoragwo thĩinĩ wa matatũ ĩrĩa yarĩhia no nĩ kũrĩ ndereba ndoiga Gachagua nĩ njamba no ti mũthamaki very clear nĩ ndĩramenya ũguo mũthamaki wa bũrũri thaa ici nĩ oĩkaine no wacoka kĩrĩma ndũngĩtwĩra ũguo ona guo gwitũ nĩ tũrabatara mũtongoria tũrĩkĩrie hau nĩ ngatho nyingĩ mũno tuma na mũthuri ti Gĩcini asanti sana ngatho nyingĩ mũno tũkenaga mũno atĩ twagwĩtanwo ĩtĩkagĩra gũka tũkorwo twĩ hamwe tunanĩre Njũng'wa tuma na ikua wa Bote asanti sana thengio mũno ndero nĩ Joyce wa mahiũ kuma kũrĩa Njabi-inĩ egũkaga tabarĩra-inĩ ya uge na rĩu nake nĩ akĩnyitwo nĩ road blocks
ici cirekirwe na guku barabara wa yaki yagiuka ahota kwa kunyitanira na inyo no ni arakiuga ni uria bururi waikara. Asanti sana ni ngatho nyingi muno muthuri murata wakwa etagwo Gitonga ni engineer. Yes. He's a motor-mobile engineer. Asanti sana Gitonga, ngatho nyingi muno. Mundu gwitwo Ndagitari Kamau wa Lanet, asanti sana ukoga hoya thayo na onani no guguga thayo handu hothe bururi o waruma ni turahoya thayo na mukiuma guthie ukorwo ari thayo. Gicimo Joseph nake etayari muno gukorwo akioerera uge waku ukorwo kimwira uria kuhana. Gicimo die woka atia. Thank you muno Michael Jega, na reke ngwire ithuĩ tũrahũthĩra thĩinĩ wa barabara ya Thika Road tuoka na thĩna muno makĩria ndũngĩtĩkia ndoka na gatuthi. Oh my, pole. Tondũ barabara nĩ hinge, mĩgĩko nĩ mĩingĩ muno makĩria, gũtirĩ ngari na barabara ĩigĩtwo mahiga. Kwĩna mĩgĩko o yakĩra ĩtatũ ingĩgakinya haha, kuoguo na mũndũ wĩna ngari ndangĩhota gũka, no ũmenyire ũrĩa ũgũpenya. Ngwĩragwo nĩ mũndũ ũrĩa wakĩngua nĩ tũgũpenya na nĩ twakĩgeria gũpenya. Mũndũ naguo ngwĩciria nĩ aremwo nĩ gũikaĩra nduthi, no tũkũpu nĩ egũpenya. Tũgũkĩhoka atĩ maũndũ nĩ mega. Ona niĩ njamba ya wĩra nĩ arimirwo nĩ gũpenya, anjĩrire manjũria nyingĩ mũno ndaremwo nĩ gũcokia. Rĩu ũcio onake tũmwĩtĩkĩrie ũmũthĩ ahurũke, no nĩ watũtwarithia wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti nĩwe wĩkuo Waweru wa Nyambura arĩ okuo, andũ aingĩ Gitonga nake ekuo, Njenga wa Mbũi ekuo, nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga nake ekuo kũndũ gũtiganĩte, na rĩngĩ nĩ tũrathiĩ ũguo tũgacomoka tũkaingĩra kũrĩa Citizen TV tũkoya ao aiganona. Noguo tondũ mahota gwĩta Nimrod tani matira makĩnjĩta Nimrod nonoke. Nĩwe wĩkuo Ciania Mũkame. Thank you muno Mike Jega nĩ ũndũ wa tabarĩra ya